hamari twajitagwo Francis Maina. Demu ino ikoretwo i demu ya gikuo, riu niguo tumibatithitie to tungĩigua mundu ni agwite karia-ini tuticeragia kangi tukagoro haha, na nima andu othe magwagira oro haha, na ni tukoretwo twina mararamisi maingi muno kana tugiteta muno iguru ria handu haha. Gwe kahinda matwikirire tureri turia no turona tutiratuteithia. Kiria tungiona kingituteithia muno ni twikirwo chain link, tondu ona mundu atekwenda gwe kahinda harari na accident haha na ngari icio ciothe ciokire cigeitanire oro haha tondu demu ino iri barabara. Twajitagwo Julius Junga Kamau. Hindi ria mundu aingira guku ri aracemania na mabati maria ngari ciagũire ikiringa mahiga igitiga mabati kũu thĩ na mahiga mangi tutoe maimite ku. Koguo kwina mahiga maingi, kwina mabati maingi na ngari ni nyingi cianagwo haha. Kuri andu ni mokaga kuma kundu na kundu magoka mundu ena mathina make, na juzi ni turarutite mutumia hare ena kana aimite uri Muru, na twanaruta nginya a banana, tukaruta ngia Gesha, tukaruta ngia guku. Koguo mathina ni maingi tukoragwo na muthini wa karia-ini gaka. Kwa ni Benson wa Nyoike noe wikitie ruwi ndi mamawe iria gitumi kia eikie ruwi ni makoretwo makiruta wira na anake arika riake na ni makuangite. Riu riria arathikire wa muico aranyitwo ni tari stress, aroiga riri ti hinda ria mbere mundu kurutwo haha, ona tariu he mutumia wirigite kurutwo haha mathigithanire agiuka na twana twake twiri makiikia merigite, ona nio ngwiciria last time mararutirwo haha.